Muthi wa Boxing Day ukoragwo uri muthenya wa kuhingura iheo ciria mundu amukira thiguku ya Christmas no thiku cia tene ti andu aingi mataukitwo muthenya uyu ukoragwo urugamirirwo ni ki. Boxing Day tene ri tweciragia ni andu mako makihurana ngudi. Boxing Day ni ororia. Boxing Day kwari muthenya ni haro ngudi aria mararire thiguku 25 na aria matanaria kwakoragwo kuhana uguo no nginya tondu uria ni araguthekerera tondu we ndunaria ringi nduraina gakuo kero thiguku ni aitukana ni arekirire gakuo kero na we ndunekira muthenya uyu ungi nginya gugatarura. Miaka-ini ya ica ikuhi andu ni magete na umenyo iguru ria muthenya uyu wa boxing na makauhimbiria. Boxing Day mimi nimekuja kugundua kwamba ni siku ya kuwatuza wapendao na zawadi. Hata sasa hivi nimetoka Westland huko, nimetoka kupeana zawadi. Not Boxing Day ya haro. Ni ya kila mugeni ukitire gwaku. Akurehe ka box kau. Whatever way ukahingura. Kihumo kia Boxing Day kiambiriire bururi-ini wa Ngeretha kuria aruti a wira maheagwo iheo ni amandiki. Wanjiru Inooro TV.